Ikehanda wega thaa imwe ni keri igakiumia tariki 2 mweri uyu wa Gatumu nigo itagwo mweri wa Dithemba na muthia wa mwaka umuthi ari muthenya wa mwanya muno ni amu aria mahotanire ithurano-ini nini marekirie kuria mwihitwa kuria cikaro-ini cia bunge maya na mangi maingi ni mogo harireirie thini wa ikujo gitu kia matura-ini no mbere yo ni Kenyambe ngucamithie. Maria tukuharireirie mohoro matura-ini. President William Ruto kuga ndari na itanya o riothe ria guikara wathani-ini kwa ihinda ria miaka 20 akiuga we ni haririe kwehera utongoria-ini wona ikereka riake ria wathani wa miaka 10 ria kinya muthia. This election has told in a certain terms the former deputy president that Kenyans are tired of his divisive politics. Abunge atandatu aria mathurirwo ithurano-ini nini cia kiumia kihituku kwihitithio goko abunge aria manyitaga mbaru thirikari makiuga iki ni kioneria kiega kia ati a Kenya ni maranyita mbaru thirikari ya urumwe. Na andu eri gukua thutha wa gutharikirwo ni gikundi gikire mukana kia wikinae gia confirm miaka minini thutha wa kwiyeherania na gikundi giki. Atiriodo tagaja Facebook ni Kameme TV Kenya, YouTube ni Kameme TV Kenya. Ni ejetago Mwaura wa Ndungu tuna wagoi wa Mwangi thini wa umemerekia na njira ya ciiko itikira tutwarane. Abunge atandatu ero haria marahotanire thini wa ithurano nini iria iratabanirio kiumia kihituku nimehitithirio kuingira wabici-ini umuthi. Kuhitithio kwa kana gukigomerwo ni uteti muhio gatagati ka mwena wa mungethaniro na mwena wa thirikari. Abunge a thirikari ya urumwe magithie na mbere na gukungwira uhotani uria maregwateire ithurano-ini icio. Leonard wa Muthende wa Mbere North, Boyd Wero wa Kasipul, David Dako wa Malava, Harrison Kombe wa Magarini na Ahmed Maalim Hassan wa Banisa na Moses Okodho Modi wa Unguja makiria mwihitwa wa ruti wa wawira ta uria mwandiki witu Mwaura wa Gunya araithirania. Cikaro cia bunge ya bũrũri mĩaraho ya ũmũthĩ ciambĩrĩirio na kwĩhĩtithio kwa abunge atandatu arĩa maraiyũkirie ũhotani thĩinĩ wa ithurano nini iria iratabanirio kiumia kĩhĩtũku kũndũ gũtiganĩte. Harrison Kombe nĩwe uma wa mbere kũrĩa mwĩhĩtwo ta mũmbunge mwerũ wa gĩcigo bunge kĩa Magarini thutha wake kũiyũkia ũhotani gĩthurano-inĩ kĩrĩa gĩacũngĩrĩirio nĩ itua rĩa igoti gũteanĩria ũhotani wake gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022. Boyd Wero wa Kasipul ehĩtithia arĩ wa gatatũ thutha wa kũiyũkia ũhotani wa gĩturwa kĩrĩa kĩarũgamĩrĩirwo nĩ ithe Ong'ondo Were. David Dako wa gĩcigo bunge kĩa Malava uma wa kana kũrĩa mwĩhĩtwa ũyũ no endenelio na andũ a Muthende ũrĩa ũtuĩkĩte mũmbunge mwerũ wa gĩcigo bunge kĩa Mbere North wonekire gũkenererwo na njĩra nene nĩ abunge othe kũrũmĩrĩra ũng'ethanĩri mũnene ũrĩa mwena wa thirikari watũngirio nĩ kĩama kĩa DP ithurano-inĩ icio. Magĩtũgĩria atandatu aya abunge nĩ marĩkire kũhũrĩra ndebe mĩaho yao ngũrani ya kĩũteti kumana na ũhotani ũyũ wa ithurano nini. Mwena wa thirikari makiuga gaka kararĩ o kamweneni ka ũrĩa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 gĩkahana. Wamuthende has shown Wamunyo fire. And indeed, Wamunyo has seen fire. He has seen fire. Fire. He has seen fire. And the fire that they have seen is just a tip on the iceberg. 2027, God willing, because we sat down as a team and we agreed that ODM is going to fill in Ugunja, Magarini and Kasipul. And UDA will fill in Banisa and Mbere and Malava. We agreed as parties under the broad base. I can see if we maintain this formula, 2027 will be a walk in the park. Wana kũrĩ ũguo nĩ mahũthĩrire mweke ũyũ kũnyũrũria atongoria mwena wa mũng'ethanĩro thutha wa kũmahota ithurano-inĩ icio makĩmera meharĩrie gũkahotwo nginya ithurano-inĩ nene cia 2027 gũkũ nginya mamakuruhanirie na gũtuthũra ngũĩ hĩndĩ ya ithurano icio. That in this country there is nothing like a united opposition. What I actually see is a very disunited opposition. Disunited, colorless, rudderless, clueless, visionless, planless,
And that is how they lost these by-elections, Honorable Speaker. This election has told in certain terms the former deputy president that Kenyans are tired of his divisive politics. Kenyans are tired of his tribal politics. Mwena-inĩ wa wabunge a mũng'ethanĩro manyũrũririe ũhotani ũyũ wa thirikari ithurano-inĩ icio makĩmera makinyũkie kahora kuona marateithirio nĩ kũhũthĩra ũheani wa mahaki irumi na nginya gũtuthũra ngũĩ nĩguo kũhota ithurano icio. Honorable Speaker, we cannot afford as a country to carry what we saw to 2027. Point number 2, Honorable Speaker, name calling and abusing other leaders. This was across the board. It looks like what to say is the only united opposition which was abusing. Even your side, the other side, Honorable Speaker, people were being abused, Honorable Speaker. Mheshimiwa wa Mudhende, usikilize ground, usidanganywe na wabunge hapa. Wabunge wanaweza kukudanganya na ujipate utarudi kwa hii nyumba. Mheshimiwa wa Mudhende, tunakupenda na tunakuheshimu kwa zile kura kidogo ambazo ulitushinda nazo. Kura 400, sio kura ya kujidai nayo, sio kura ya kujipigia kifua. Mheshimiwa Speaker, lazima Wakenya waambiwe ukweli. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Na tũrĩ ho cikaro-inĩ cia bunge, Senator wa Kakamega Boni Halwale nĩ atukinyũkithĩtio iturwa gĩake ta mũhiũria wa mũcarica wa rĩingĩ bunge-inĩ ya Senate. Speaker wa Senate Amason Kingi akĩanĩrĩra kweherio kwa Halwale na ithenya rĩake rĩiyũkirio nĩ Senator wa Bungoma David Wakoli Wafula. Itua rĩa kweheria Halwale rĩkinyanĩirio thutha wake kũnyitanĩra na mũng'ethanĩro kũhũrĩra ndefe ũrĩa ũrahũranagĩra gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Malava na tigiti wa kĩama kĩa DAP Kenya Seth Panyako ithurano-inĩ nini cia kiumia kĩhĩtũku. Ithurano nini iratabanĩrio icigo-inĩ 24 nĩ irambĩkire nditimũrano hiũ arĩ hamwe na ũthũ wa kĩũteti thirikari gĩthima icio kana mũng'ethanĩro. Haha arĩa mataganĩirie ona arĩa marĩ na itanya rĩa kuma kambĩ ciao makĩonania mĩbango yao. Nĩ kumana na kambĩini ici rĩu ambunge arĩa marĩ thirikari-inĩ no marahũragĩra ndefe ahũrani a mũng'ethanĩro mang'etheirwo nĩ matua maritũ ma kũhamũrithio ciama-inĩ iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya ũrũmwe. Unione mikono mnaosema Panyako. Senator wa Kakamega Boni Halwale ũrĩa nĩwe mũhiũria wa mũcarica wa rĩngĩ Senate niwe wa mbere gũcemania na rũcamio rwa kĩama kĩa UDA thutha wa gũikio nja gĩturwa kĩrĩa kĩamũrĩirwo Senator wa Bungoma David Wafula Wakoli. Unajua vile wametupangia, wanasema siku ya kura watakuja na pesa ili wamchanganye. I want to announce siku ya kura wakitoa pesa na sisi tutatoa pesa. Halwale ni umwe wa arĩa mahũragĩra ndefe mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa Malava na tigiti wa DAP Kenya Seth Panyako. Itua rĩa kũhamũrithia Halwale rĩanĩrĩirwo nĩ Speaker wa bunge ya Senate Amason Kingi. The Speaker, upon receipt of the decision under paragraph 7, shall verify the correspondence received and deliver a communication to the Senate within 3 sitting days. In this respect, I have verified the correspondence received and hereby communicate that the majority party has effected a change in the office of the Senate Majority Whip. The new office holder, therefore, with immediate effect is Senator David Wafula Wakoli, MP. Igana na Senator Wanadi Samson Cherargei, mũbunge wothe ũrĩ rungu rwa kĩama kĩa UDA arĩ na gĩathĩ na kamĩtĩ ya kũrũnga mĩtugo ya ciama iria ciũmbĩte thirikari. Ciama iria ikwĩhĩrwo mũno makĩria na UDA na ODM iria ciaiyũkire gĩcunjĩ kĩnene kĩa iturwa iria ciamathagwo ithurano nini. Ambunge arĩa megĩrĩtanagia na ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua na arĩa manyitire itemi kambĩini-inĩ ici magĩtanywo gũtunyũkithio kamĩtĩ cia bunge. Harambee! Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura Wadungo. Tuthiĩ kaunti ya Nakuru kũrĩa andũ erĩ makuĩte thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana gĩa confirm mĩaka mĩnini thutha wa kwĩyeherania na gĩkundi gĩkĩ. Kũringana na famĩlĩ na arĩa meyoneire njũragano ĩno, erĩ aya maroragirwo nĩ andũ marauga nĩ atongoria a gĩkundi gĩkĩ gĩkĩrĩre mũkana gĩa confirm. Wanjeri wa Kariuki nĩwe tũhũngagĩra kaunti-inĩ ya Nakuru. Gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana gĩa confirm gĩkoretwo kĩrĩ kĩronda kĩa ndĩra makĩria matũra-inĩ marĩa marigicĩirie mũciĩ mũnene wa Nakuru. Gĩkundi gĩkĩ kĩoneka gũcokereria thutha wa andũ erĩ kũragwo, ũmwe wa arĩa moragĩtwo arĩ mũmemba wa tene wa gĩkundi gĩkĩ. Rogers alitoka asubuhi, huwa anaishi Kisii na huwa anakuja tu kukutembea, lakini makao yake ni Kisii. Na kwenda kwake Kisii, alienda Kisii kwa sababu ya sini hao vijana
walikuwa marafiki, lakini wakati sasa aliona ajikaisha afanye kazi yake wakamgeuka. Na si ati ni vijana wenye sijui, ni vijana ambao wamezaliwa nao pamoja na wamelelewa nao pamoja Ronda. Sara Owendi nyina wa Rogers uri ororagirwo muthenya wa ira na njira ya guthecangwo na tuhiu augite mwikuiro uri oratwika ni ororagire mwana wake aramuhoreire thimu akiuga niwe woraga mwana wake. Wakati mtoto alikuwa kwa nyumba usiku yake alipiga simu video call kama amelala. Alikuwa anawaambia ni nini mnaniuliza? Mimi ni mtoto mdogo na ni kijana wa Ronda na tumezaliwa na ninyi. Kuna kitu nimewakosea? Simu ache tutengeneze amani. Lakini sasa wakati alitoka asubuhi, akitoka hakuniambia anaenda wapi. Lakini aliniambia simu yangu imepotea mam, uende unireplace line. Baadaye nikishaitwa hata amekufa, nilisikia simu ilikuwa imepotea, alikuwa amenyang'anywa na hao vijana. Sara nioretie kihoto kia mwana wake githingatwo. Na wakati nilienda kwenye mtoto alikuwa ameuawa na akatupwa, walifanya video call tukiwa na maaskari. Hawakuogopa. Tukiwa pale tujabeba mwili, walikuwa wanajionyesha kabisa, wananionyesha, wanasema wanaua na bado wanaendelea kuua. Wanakuja hivi na machupa, wanasherekea na visu, wakijionyesha, wako kuogopa hata wakati tulikuwa kwa scene. Darwin Machuna mwari wa nyina na Rogers augite cieko cia njuragano kuma kuri gikundi giki ikoretwo ikihanika na gikiro kinene ende gutire ikinya ekwiro matashokagiria ona thengia wa gukorwo magikurikana wega. Tukijaribu kumtafuta kitu saa 5 Uno mwenyewe akapiga simu. Akaniambia aje, enda uchukue mzigo uko. Enda uchukue mzigo uko nini? Siwe tumeacha huko. Nikapiga hiyo namba amenipigia nayo. Nikamuuliza tu umesema aje? Akaniambia tu ndugu yako tumemaliza, enda huko siwe ufanye nini? Umchukue. Tukatoka hiyo usiku ikielekea kitu ilikuwa inaelekea saa 6. Tukiwa na mzee yangu na gari tukamtafuta. Kweli tukampata alikuwa amemrusha uko siwe. Jane Atieno uria tumuhete ritwa riri agetigira gutharikirwo ni ameba agikundi kiki niwe wahonokirie Rogers augite waiguire mukayo ende Rogers arakua. Nasikia kama mtu mwingine amesema shika huyo. Sasa shika huyo, amemwambia mtoto hey, ni polisi ama ni nini? Ni nini inatendeka? Watu nakimbia huku na huku. Nikitoka nje, msichana ndio ametoka nje ya kwanza. Nikitoka nje, nimeona kijana mwingine anakimbia kwanza hapo mpaka nyuma, kama naenda nyuma. Sasa nimesimama, mwingine tena amepita. Nimeuliza huyo kijana, kwani nini natendeka? Kumbe hawa ndio ameua huyo kijana na hataki kuwa. Reu muingi mwana uyu uraikara na haho ugitigira cieko ici cia kwambatira makiria riri turorete mambura-ini ma thiguku. Ngirifuatira ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-ini ya Nakuru, nitagwo Wanjeri wa Kariuki. Riboti ikiri na kieha muno makiria tugakihoka ogicio gitiri ni kuigirire reke twambe tuikirie no ni gucokereria na mangi maiki. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Kameme TV. StarTimes is taking your entertainment to the next level. This holiday, recharge, upgrade, and celebrate the festive season. Renew your subscription on your current bouquet for 1 month and get upgraded to the next high bouquet for 1 month to enjoy more entertainment and more festive joy. Unlock more channels. Wow, that's amazing! More cartoons. Like I think he said the magic word. More sports, more movies, more drama, and more reality. Recharge, upgrade, and celebrate with your loved ones. On the go, enjoy all your best shows anytime on the StarTimes On app. Absolutely amazing! StarTimes. Enjoy digital life. My name is Ari. I made kachumbari. My name is Cliff, and I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Mishori Live.
people don't see my chicken here. Your chicken was best before man made Jamii Pishori rice. Jamii Pishori rice, where quality begins. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Gakunyita ugeni thini wa ikirika haria keri ria mohoro maitu. Aikari a wadi ya Theta kaunti ya Kiambu ni marũrũnganire na gwakia mĩaki barabara-inĩ ya kilomita 6 ya kuma Kiba gũthiĩ Matangi magĩteta gũthũkanga gwa barabara ĩyo ĩrĩa ihũire marima ũndũ ĩtangĩgereka. Maihũirwo nĩ matũkũ ya aikari aya nĩ matetete ningĩ nĩ kũhingwo gwa biacara nyingĩ gũkũ ene ngari na bodaboda magĩteta nĩ gũthũkangio kwa ngari ciao. Rĩu nĩ moretie thirikari ĩmakire barabara ĩno nĩguo kũmaninĩra mĩtangĩko ĩno. Uyu ni mururungano uria urokire gutafanio ni aikari a matura ma Kibo na Matangi wadi-inĩ ya Theta kaunti ya Kiambu magiteta guthukanga kwa barabara ĩno. Aikari aya ni makirie mĩaki hamwe na kuhinga barabara ĩno na mahiga ĩrĩa ni ya kilomita 6 makienda mateta mao makinyire thirikari. Leo tumesimamisha kazi zetu zote. Tunataka haki ya hii barabara yetu. Tuko na shida kubwa sana. Maafitha a borithi ni magĩire na ihinda iritũ makĩgeria kweheria mahiga maria mekũhingĩte barabara ĩno hamwe na kũhoreria mũingĩ ũyũ. Maihũire matũkũ ya aikari aya ni maugĩte makoretwo na wetereri wa makiria ma mĩaka 10 ya gwakĩrwo barabara ĩno ĩrĩa ĩkoretwo arĩ kĩroto kĩũru kũrĩ arĩa mamĩhũthagĩra oro mũthenya, kuona ĩihũire marima na tĩri gũkũ makĩmĩringithania na mũgũnda. Kwanza kabisa ilikuwa ya rami, lakini ukiangalia sasa rami ilitoka. Watu wengi hata wamehama, tenants wamehama, watu wa bodaboda wamekasirika sana, watu wa tuktuk. Lofa zilikuwa zinatoka hapa Nairobi zinakuja hapa, sasa hizi zimeacha kuja na magari zingine. Matongoretio ni MCA wa itora riri Moses Munana ni ugite barabara ĩno yakirwo na gĩkĩro gĩa thĩ mũno ni mũndũ ũrĩa wahetwo kandarathi ya kũmĩaka. Sasa wananchi wa Theta, na Theta ni kati ya zile ward ambazo zinaleta kodi kubwa sana katika Kiambu. Sasa tunashangaa kwani kunaenda aje? Atwarithia a ngari hamwe na bodaboda ni matetete kũrũmĩrĩra gũthũkanga kwa barabara ĩno ĩrĩa ĩmathũkangĩirie ngari ciao na kũhotomia mĩhang'o ya ũkui mwena ũyũ. Hizi shoku za pikipiki hazikai, tunabadilisha kila mwezi. Mafuta ndio alikataa kuangusha, alafu bado barabara wataki kutundia. Biashara nayo iko chini, unapata kama wamefunga juu ya vumbi, watu wanashona viti wamefunga. Aikari aya rĩu nĩ moretie thirikari ĩke mĩtũkĩ na kwambĩrĩria mĩhang'o ya waki wa barabara ĩno nĩguo gũcokereria riri matũra-inĩ maya hamwe na kũgacĩrithia ũthii wa na mbere. Kama sisi wa mama tumechoka, tunaumwa na migongo, tumeumia sana juu ya hii barabara. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Na warũgamĩrĩri a ithĩi cia macani nĩ maugĩte nĩ megũthiĩ igoti-inĩ kũregana na watho mwerũ ũrĩa thirikari ĩrageria kũgathĩka wĩgiĩ wendia na ũrĩmi wa macani gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na director wa Zone 6 NOC njerũ, watho ũyũ kana ũngĩhĩtũkio ũguo ũhana nĩ wa kuona arĩmi moko kuona mũrĩmi arĩrengagwo ciringi 3 harĩ o kilo ya macani. Wĩna ngũrani kũrĩ ĩno ĩngĩ tũtũmagĩra. Nĩ kumana na ndereti ya watho wa cai ya mwaka wa 2025 ĩrĩa ibunge rĩa bũrũri ĩtumũrĩte ũrugarĩ kwĩ arĩmi a cai kaunti ya Embu kumana na mendekithia mayo marĩa marekwĩrwo nĩ megũkanyĩrĩria arĩmi a cai na gĩkĩro kĩnene. Kulingana na board member wa KTDA wa matinga mathatũ ma Embu Enos Njerũ, watho ũcio ũngĩhĩtũkwo nĩ mbunge na ũtuĩke wa gwĩkĩrwo kĩrore nĩ President William Ruto, kilo ĩmwe ya macani mũrĩmi akarĩha goti wa ciringi 3. Ni hiyo imeandikwa ya kwamba kuna new levy ambayo itakuwa inakatwa mkulima per kilo of made tea shilingi 3 na 3.85 shillings. Hiyo ni pesa mingi sana. Tukimultiply na kilo ambazo tuliuza like last year over 550 kilos ama 54,000 kilos. Ukimultiply na 3 shillings inaenda close to 2 billion. Ambayo ukidivide by the number of factories, 71 factories, ni kumaanisha kila factory itakuwa inalipa over 31 million.
na hiyo ndio pesa hatutaki kukatwa. Tunajua tea ama majani chai is one of the product ambayo huwa inatoshwa levy na tax mara mingi sana, mara zaidi ya 40. Akiaria ai mucemanio wa mwaka wa arĩmi a macani aitinga rĩa Rukurire njĩra korota kumana na goti ucio itingata rĩa Rukurire rĩkauragirwo nĩ mũigana wa milioni 30 wa mwaka, na ũndũ ũcio akiuga nĩ ũgũkwamithia tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria irutagwo nĩ matinga Masai. Tuko na viongozi ambao wako mbunge ambao wametoka kwenye chai inalimwa na hawaulizi viongozi wa majani chai zile shinda ambazo zinaweza letwa na bill kama hii ama mambo zingine zinapitishwa na hii bill. DSS ama direct sales settlement ni kumaanisha manjani ikiuzwa mkulima atapewa pesa direct. Watho ũcio kũringana na Enos Njero warengi ũrendekithia arĩmi kũrĩva mbeca ciao imwe kwa imwe itakũvĩtũkĩra matinga arĩa macani, ũndũ ũrĩa arauga ũgacukumaga matinga macio kũvoyaga arĩmi mbeca cia tabarĩra cia ũthii wa na mbere, na rĩngĩ matinga macio matikavotaga kũgũrĩra arĩmi fertilizer watu wale makoretwo magĩka. Hao wakulima wataendelea wakienda through DSS wataendelea kupoteza malipo mazuri kwa sababu hawatakuwa wanapata ile ndora rate ambayo inapatwa na KTDA. Number 2, tutaona wakulima watakuwa wanahitajika kutoa pesa kwa mfuko wakitaka kununuliwa kitu kama fertilizer, sababu fertilizer inanunuliwa na KTDA from a central point and then wananunuliwa na pesa kidogo, alafu wakulima ukatwa pesa baadaye. This time round utapata mkulima hakuna factory ama kampuni haitakuwa inaweza kununua factory. Haitakuwa inaweza kununua fertilizer. Kama ni kununua gari, ni kama tutakuwa tunaitisha wakulima pesa wa deposit kwa account ya factory ndio factory inunue gari. Riu akauri ya bunge arĩa maumĩte mĩena ĩrĩa ĩkoragwo macani gwĩciria na kwiga wendi wa arĩmi a cai mbere ya kũvĩtũkia watho ũcio, gũkũ akiuga watho ũcio ũngĩvĩtũka sekta ya cai nĩ kũgwa. Vandore va Kameme TV nĩ itinga rĩrĩa manjani rĩa Rukurire kaunti ya Embu nĩ Beta Dennis Fundi. Nĩ ngatho Dennis Fundi, na hau niho gwĩkĩrĩra gaturumo gĩkũnjũ gitũ kĩa mohoro matũra-inĩ. Mohoro mangĩ nĩ thaa 3. Niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u, tumana wa ngũi wa Mwangi ũmemerekeine na njĩra ya ciĩko. Gĩa na ũtukũ mwega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mũthenya mwega ũmenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo mũthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia mũthenya waku. Na niĩ mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O mũthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia